kieha na maithori ritungiire thukuru-ini wa Arap Moi muciĩ-inĩ wa Eldoret. Nyũmba na arata a bamĩrĩ cia arutwo atano arĩa makuire mũtino-inĩ wa maĩ makĩrorera mĩĩrĩ ya endwa ao igongona-inĩ rĩa mahoya ma mathiko rĩrĩa rĩtabanĩtio thukuru-inĩ ũcio. Tuko na uchungu sana. Kama mzazi alikuwa ni kijana promising, he was promising, alikuwa very bright na alikuwa honest. So tunakubali tu sababu ameenda, Mungu amekubali. Tumwana tou tutano tũrĩa nĩ Godwin Kiprono, Anthony Kirwa Kipto, Evans Kiprimo Koech, Abel Kipkemoi na Caleb Kirui tũratambũrwo ta arutwo mararĩ na kĩo amu nĩo manyitĩrĩire namba 1 nginya 5 igeranio-inĩ cia kwĩyandĩkithia kĩgeranio gĩa KCPE. Tumewapoteza, walikuwa wanaitwa top cream katika shule. Hawa vijana watano walikuwa index number 1 mpaka number 5 wote. Nilileta mtoto akiwa hai na kuja chukua akiwa ameenda. Hata sina la kusema sana, niko na usito sana. Aciari a ciana ici marĩ na maithori maingĩ matarĩirie kĩgirĩko kĩao, ĩndĩ makauga gũkinyĩria rĩu matirĩ maramenyithio kĩrĩa kĩarĩire ciana ciao. Hata hadi sasa hatujaambiwa what transpired. Hatujapata actually, kila mtu anasema tunaona kwa media. Hatujaambiwa what really happened on that day. So bado tunajiuliza maswali sababu tunaona kwa media mara watoto walikuwa na walimu alafu wakaachwa peke yao, so hatujui hadi saa hizi hatujui. Mũrũgamĩrĩri wa mũkawa wa Amazement Park ũrĩa ciana ici ciacemanĩire na mũtino ũyũ onake nĩegwĩkinyĩtie mathiko-inĩ maya akĩhoya ũrekeri kũrĩ aciari na arata. Wanafunzi wetu wasikue wanashangaa uko nje juu ya mambo kama hiyo. Gavana wa Uasin Gishu Jonathan B, mũmbunge wa Ainabkoi Chepkonga nĩ gatagatĩ ka atongoria arĩa mahoete arĩa mahutĩtio metĩkĩre kũhanĩra. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Abdulhakim Gachagua.